SMS ni 22488 hadi ha Facebook ni Inoro TV nayo yakwa ni Ngash Njoroge. Asante sana. Karibu sana thini wa shesheni ya Inoro TV. Muthuri ugituretwo ndakuita gwatia na nikiwika guko mwena uyu wa Kamakis. Thengio muno niko ni karibithia station ino yanyu ya Inoro TV. Ndamugeithia eroreria TV ya Inoro TV. Nima hamari twanyita Robert Mwangi Muiyoro na dutaga wira na kambuni itago Taiga Mabati Factory Limited. Ndiye mwene kambuni yo na located mwena wa Eastern Bypass mwena wa Kamakis. Right, Muthuri ti Robert no nyenderi gujire wambiririe atia kambuni ino ya Taiga ya guthondeka mabati. Kambuni ya Taiga Mabati Factory Limited twambiririe mwaka wa 2020 riria corona yakorirwo yambiriria gukorwo i bururi wa Kenya. Hindi niguo twambiririe wira wa kuhinya mabati na kwendia, no ni ngoretwo ngutite wira na kambuni nyingi cia mabati ngioka njoete experience yothe ngitukanira ngituika ati no nginya ngiona no nginya nyambiririe kambuni yakwa ni ndiendagiria mabati makwa ndi waika. February 2020 ndakorwo ndakwira niguo kwari na murimu wa corona na niguo biashara ya nitwambia na high note tondu ndio andu niguo makoretwo me free kugura mabati. Nitwakorirwo twina wira muingi muno mwaka ucio na ndahotire guthukuma na ngikorwo ati nda expandirie biashara yakwa oro wega na ndikoretwo ngirigirete. Muthuri ti Robert biashara yothe ni bataraga murata na mundu mukoro mugithiania nake nigetha mukoro mukihuthanĩria murigo wa maundu makonainie na mbeca. Hihi we ni amakoretwo mari arata aku hakuhi maundu ma kimbeca? Murata wako wa hakuhi ngiuga uikorwo ri munene muno ni bengi ya Equity. Ni ikoretwo indeithĩtie muno na working capital. Ngiambiriria wira uyu ni mangurire ngari imwe ya wira ya njikaga delivery nayo. Ano mandeithirie kugura macini, ni mandeithirie na mbeca cia kugura macini imwe ya kuhinya mabati. Andu makorogo makiyuria mutaratara wa guthondeka ibati wambagiriria ha ugathia nginyagia muthia hakagĩa na ibati, na hihi mithemba ya mabati ĩrĩa mugithondeka ikoragwo ĩrĩkũ? Mabati tuguraga me koiro ni ibati rĩũkaga print sheet riria tanita inya ithatu riohetwo rihure nginya rangi tu importaga rihana coil in form of coil. Koguo ria mabati koiro cio ciakinya guku tuciikiraga macini-ini. Kwina macini ngurani kuringana na design ya mabati. Kwina mabati metagwo box, kwina mabati metagwo brick tile, mangi metagwo corrugated na mangi metagwo curved tile, kwina long tile. Mabati mau o macini ikoragwo na design yamo. Koguo wekira okorwo ni box wekira koiro ya macini ni ya box ikuruta ibati ya box. Okorwo wekira koiro ya curved tile macini ikuhinya kuringana pattern ya curved tile. Okorwo ni corrugated ikuhinya kuringana mitaro ya corrugated. Na okorwo ni brick tile oro toguo. Na itu ikoragwo na nginya ngofia. Hale mabati ma semaniria ni hekiragwo ngofia. Yuko na mithemba iri kwi yo twitaga ridge cap na hiyo twitaga roll top. Na tuiko na valley haria mabati magisemaniria haria thi. Rimwe ni tuonaga mundu agurite mabati akagita nyumba thutha wa thikũ cigana no kona nyumba yake ni yanjia kufedi. Hihi ungitara mundu atia weta mundu ukoretwo thiini wa industry ya mabati kwa miaka mingi abataire arore kĩrĩa athi kura mabati ma kugita nyumba yake? Mistake imwe customers mekaga ri ni maroga muno bei makariganirwo ni quality. Ungiona mabati muno marafeed quality ya mabati mo ni ikoragwo ina thina. Karakoti ni ko na thina muno ani makoo mena raithi. Koguo ono ngithi korwo athie ona internet ni wethe mabati mari orenda ni ukuona he standard ire mabati ma mendagio he na bei ira mendagio. No ungiona ni wenderie mabati no athie thi muno ukorwo ukimenya agura kindu kia raithi eta cost ati thutha miaka ire mekorwo mafindite. Right, ucio ngi andu kana mabundi ni njigua makira mundu thiini wa site kana ya kanyumba yake kwa bundi akwira
ugura ibati angari ya geji cigana akanĩrĩo rĩega hihi no nyende uthathaũre no twĩre geji nĩ rĩcio ikoragwo ĩ njega na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ na hihi mũndũ angĩgũra geji ya thĩ nĩkĩ kĩngĩhanĩka thutha-inĩ? Geji rĩ commonly Kenya geji cikoragwo ci maita merĩ, kwĩ geji 30 na kwĩ geji 28. Geji 30 nĩ ibati ihũthũ no nĩ rĩtĩkĩrĩtio gũkorwo rĩkĩgita nyũmba, no geji 28 nĩ rĩũmũ. Bei nĩ ĩkoragwo ngĩaria ũhoro wa ũmũ rĩ nĩ thickness, ũtungu wa ibati. Geji 30 nĩ njeke gũkĩra geji 28. Koguo rĩ ũtungu wa ibati rĩ o rĩtu ibati rĩ itungu noguo ono wagita kũrĩa igũrũ rĩ nĩ rĩgũikaikara gũkĩra rĩrĩa geji 30. No mwena wa fading okorwo nĩ gũfade ũtungu na ũceke wa ibati hati handũ cihutanagĩria. Fading ĩkoragwo pure na coating ya rangi. Rangi ĩkorwo tarĩ standard njega nĩ gũfade na ihenya. Tume hau tuthi horo konainie na mũrĩhanĩrie na mũrĩhĩrwo wanyu thĩinĩ wa kambuni ĩno nĩ ũkũmenya thaa ici tũkĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩihũrĩte maũndũ megiĩ internet. Hihi inyuĩ nĩ mũhĩmbĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ internet banking na mwakorwo mũgĩtigĩrĩra atĩ ndingĩtonya haha ngore gũkũ kwĩna mbeca cia maratathi ona kana cia maciringi, hihi mwatete kũhũthia ũndũ ũcio na njĩra mũthemba ũrĩkũ? Equity toro nĩ maneaga nĩ mandeithirie mũno na mĩonganĩri ya mbeca tondũ nĩ makoragwo na easy pay. Koguo nĩ mbeca ciakwa customer 90% ya customer njoyaga through easy pay. Oho no mandeithĩtie mĩrĩhĩre yakwa ya ruti ya wĩra nĩ ĩkoragwo mĩhũthũ mũno tondũ ndibataraga gũthiĩ bengi kũruta mbia kana kũmatwarĩra ceki marĩa niĩ ndĩhagĩrwo wabici-inĩ through EasyNet. Ingĩenda kũrĩha suppliers ciakwa ndũmagĩra online banking no cio ndũmagĩra, na ingĩenda nginya gũtũma mbeca rĩngĩ nĩ material ndĩragũra China no ndora negotiataga makanjĩkĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda, makanjĩkĩra rate ĩrĩa ndĩrenda nga transfer kuma account-inĩ yakwa direct gũthiĩ China, na nĩ ĩkoragwo easy na nĩ ĩkoragwo faster gũkinya China tondũ ĩtĩkaga around 24 hours gũkĩra ũrĩa ũngĩtinda ũgĩthiĩ bengi atĩ wathiĩ gwĩka transaction icio. Oho nĩ maneaga insurance cia ngari na currently nĩ marane insurance ya aruti a wĩra around 15 ĩrĩa twĩtaga WIBA. Yes. All right. Generally biacara ya mabati thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩhana atĩa? Ndathiĩ rĩmwe nĩ nyonaga andũ mayaka nyũmba cia flats angĩ ngona makĩgita. Hihi ũndũ ũcio nĩ affectĩte hihi arĩa maraka nyũmba cia flats ũka affect biacara ya mabati? Ũrĩa ingiuga biacara ya mabati ti njũru na customer mekuo especially rĩrĩa thirikari agĩna agenda 4 makiuga atĩ kwĩna housing. Kenjuga nĩ matũteithĩtie mũno tondũ okorwo nĩ materials cithondekaga nacio mabati nĩ koretwo ihũthũ, okorwo nĩ maũndũ ma gũkiria tũkahũthĩrwo nĩmo, koguo biacara ĩkuo andũ nĩ maraka mũno. Actually nĩ mabati nĩ materials cirehaga thĩna mũno, supply igakorwo ĩ nini gũkĩra demand ĩrĩa twĩnayo. Na wagweta ũhoro wĩgiĩ raw materials no nyende ũnjĩre hihi cina goro mũno mũgĩcigũra kuma bũrũri-inĩ ma nanja? Raw materials cia mabati ci goro na nĩkĩo ngwĩrire Equity nĩ mandeithagia mũno na capital. Container ĩmwe kũrĩha hatirĩ mbeca nyingĩ tondũ ũrabatara import kuma nja wa bũrũri, koguo nĩ costly kũrehe materials Kenya, no wacirĩhe Kenya na nĩ gũgĩthondeka mbeca ciaku. Right, na kĩamũthia no nyende ũrore kamera ĩno ũgeithie andũ erĩ kana atatũ nĩgetha ngoro yaku ĩkĩiganĩre na mũndũ wĩ mũraya, koguo ũkĩmageithie wĩna ũcamba mũnene wa ũraya ũcio wĩnaguo. Nĩ ngwenda kũgeithia mami na mũthe harĩa maragwa, mũthuri ũgwĩtwo Mũiyũro mũthe wa Cira na Jane Wangui, acio nĩ aciari akwa. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa Jacqueline Wambui na ciana. Oho nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ wĩtwo George Kirubi, nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ. Very nice. Asante sana Mũthuri ti Robert nĩ tondũ wa wĩra waku mwega mũno na akĩruta mwena ũyũ wa Kamakis kaunti-inĩ ya Kiambu wa gũtũthondekera mabati. Ona ndĩ na kamwako koguo
warie na niĩ wega ndĩ a potential customer. Asante sana. Mĩrori ngwĩciria nĩ wakĩyonera ũrĩa njamba ĩyo ĩgwĩtwo Robert ĩrakĩruta wĩra mwega mũno makĩria. Nĩ njamba nini nĩ yagĩtwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũrimũ wa corona kamaka atĩ nĩguo yathũkũmire mũno. You can imagine. Ngwĩraga na kwĩragwo nĩ mũĩkũyũ akiugaga atĩ o hĩndĩ yothe kwanagĩa na kĩhuhũkanio nĩ kũrĩ ndĩri iria kĩgunaga. Koguo Robert nĩ mwe arĩa marakĩgunĩkire na homa ya corona. Aikari a gũkũ mwena wa Kamakis ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi mũtongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Gatere, nĩ producer thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Asante sana. Handũ-inĩ ha cameraman wakwa gwĩtwo Mbogua ũndũ ũmwe na my producer Wanja Wangũkũ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjire namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo twathiĩ gwaka. Asante.